Kũringana na ng'ang'a wa Kĩariĩ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama Maa Thĩka, Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na ũrĩa ũtongoragia mĩbango ya irua rĩa Gĩkũyũ nĩ marĩkĩtie kũiguanĩra atĩ rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtanio na mathomo ma CBE no ĩndĩ ti SHA ta ũrĩa mwahũmwe wa athuri aya wakoretwo ũkĩanĩrĩra. Tondũ nĩ ũhoro tũraiguire wauma na kũu tũtanamenya kũrĩa ũraumire. Na hingo ciothe gũtirĩ athuri a Gĩkũyũ gũtirĩ hingo maheaga ciana ciao marĩtwa ma marika mataiguithanĩirie. Koguo ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau wika agoka na rĩtwa rĩretwa SHA. SHA ndiramenyekana nĩ ndũ. SHA ĩno nĩyo ĩratũma nginya ciana icio aingĩ mathiĩ thibitarĩ nĩ magire kũrĩhĩrwo nĩ kwagire atĩa. Koguo tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ituĩke cia kũheo rĩtwa ona no cikare ũguo ciagimara igatũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ aguka-rĩ mwatũheaga rĩtwa rĩũru ũũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? SHA nĩ tũĩ nĩ mũbango wa ũrigitani no ndũrĩ ũreka atĩa ũragacĩra. Nĩ tũwambe tũhe kahinda hihi mwaka ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ ũngĩgacĩra-rĩ no tũhe rĩtwa rĩu. No gwa kahinda gaka rekei tũrore ũhoro wa CBE tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo. Agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũtua rika rĩa mwaka ũyũ CBE, ng'ang'a oho no orĩtie ndundu ya athuri kwaga kũingĩragia ũteti mĩbango-inĩ yao. Nĩ maraumire na rĩtwa rĩa rika rĩrĩ na nĩkĩo twarũgĩte mwaka ũcio ũrathirire, tondũ kĩgeranio kĩu gĩa CBC kĩa mbere gwĩkwo kĩa grade 9 nĩkĩo kĩrekwo mwaka ũyũ. Koguo ciana icio iretanio na rika rĩao rĩretanio na kĩrathi kĩu kĩa grade ya 9 gĩa kwambĩrĩria CBC o ũrĩa twekĩra 844 yoka. Athuri aya makiuga matua ma bata thĩinĩ wa ndundu ya athuri a Kĩama matibatiĩ gũtuo kumana na ũritũ wa kĩũteti ĩndĩ mabatiĩ gũtuo nama na kĩhoto. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno Mũgĩkũyũ kwenda nginyo ciake kana mĩtugo yake ya ũndũire gũtwarithanio kana kuohithanio na ũteti nĩ mahĩtia manene mũno. Atĩ mwana wa kahĩĩ arĩ gũkinya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.